Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo 12 kamũhari ka 24 nginya 13 kamũhari ga 5a. Naguo ũhoro wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere kũhunjio na ũkĩingĩha. Nake Baranaba na Saũlũ makiuma Jerusalemu marĩkĩtie wĩra wao, makĩinũka na magĩthiĩ na Johana ũrĩa wetagwo na rĩĩtwa rĩngĩ Mariko. Na rĩrĩ, ihinda rĩu thĩinĩ wa kanitha wa Antiokia nĩ kwarĩ anabii na arutani, Baranaba, Simeoni ũrĩa wetagwo mũndũ mũirũ, Lukio wa kuuma Kurene, Manaeni ũrĩa wareranĩirio na Herode ũrĩa warĩ mũthamaki, na Saulu. Rĩrĩa maahoyaga Mwathani mehingĩte, Roho Mũtheru akiuga atĩrĩ, Nyamũrĩrai Baranaba na Saũlũ makarute wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Thutha wa kwĩhinga kũrĩa na kũhoya, makĩmaigĩrĩra moko na makĩmarekereria mathiĩ. Tondũ wa gũtũmwo nĩ Roho Mũtheru, Baranaba na Saũlũ magĩikũrũka Seleukia, magĩcoka magĩthiĩ na meri nginya gĩcigĩrĩra gĩa Kuporo. Rĩrĩa maakinyire Salamisi, makĩhunjia ũhoro wa Ngai thĩinĩ wa thunagogi ya Ayahudi. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 67 na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Aleluya, Aleluya. Ngai ũrotũiguĩra tha na ũtũrathime, ũrotuonia ũtaana, nĩguo wendi waku ũmenyeke thĩ yothe, na hinya waku wa kũhonokania ũmenywo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Icokia, Aleluya. Ndũrĩrĩ irocanjamũka na ciine nĩ gũkena, nĩ gũkorwo wee ũtuithanagia andũ na kĩhooto, na ũgatongoria ndũrĩrĩ ciothe iria irĩ gũkũ thĩ. Icokia, Aleluya. Andũ marokũgooca wee Ngai, andũ othe marogũkumia. Ngai arothiĩ na mbere gũtũrathima, arotĩĩo nĩ andũ kũndũ guothe. Icokia, Aleluya. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 12, 44-50. Yesu akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, to niĩ etĩkĩtie, no no etĩkĩtie o na ũrĩa wandũmire. Na ũrĩa wothe ũnyonaga, onaga ũrĩa wandũmire. Niĩ njũkĩte ndĩ ũtheri wa thĩ, nĩgeetha mũndũ o wothe ũkũnjĩtĩkia ndakae gũikara nduma-inĩ. Mũndũ angĩigua ciugo ciakwa na arege gũcirũmĩrĩra, ndingĩmũtuĩra. Amu niĩ ndiokire gũtuĩra andũ, no ndokire kũmahonokia. Ũrĩa wothe ũkũrega kũnyamũkĩra, o na arege gwĩtĩkia ciugo ciakwa, nĩ harĩ kĩrĩa gĩkamũtuĩra. Ũhoro ũrĩa niĩ ndĩmũheete inyuĩ nĩguo ũgaatuĩka wa kũmũtuĩra mũthenya wa mũthia. Amu ndimũheete ũhoro na ũhoti wakwa niĩ mwene, Awa ũrĩa wandũmire nĩwe wanjathire ũrĩa ngwaria na nguuga. Nĩnjũũĩ atĩ watho wake nĩguo muoyo wa tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio, Ũhoro ũrĩa heanaga nĩ ũrĩa Awa anjathĩte heanage. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristũ. Yesũ Kristũ ndokire gũtũtuĩra, atwĩra atĩ rĩrĩa twaregana na kiugo gĩake, kũrega gwitũ nĩkuo gũtuĩkaga ituĩro ritũ. Yesũ atũmirwo nĩ Ngai Ithe nĩguo oke atũguũrĩrie ũrĩa Ngai witũ ahaana, na nĩguo atũmũrĩkĩre na ũtheri wa wega wake, Tuume nduma-inĩ na twamũkĩre ũhonokania wa Ngai. Ũrĩa ũregaga Yesu Kristo na akaaga kũmwĩtĩkia atũũraga nduma-inĩ ndumanu. Kwoguo kaba gwĩtĩkia nĩguo tũikarage ũtheri-inĩ na tũũmagĩrĩrio nĩ Roho wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.